Na ndathiĩ Kĩnjabi rĩ, ona itakinyĩtwo nĩ ihinda rĩa gũthiĩ Kĩnjabi rĩ, ndakĩandĩkĩirwo marũa ma Kĩnjabi, ndirĩ na ngari ya gũthiĩ Kĩnjabi. Ndathire o gwa cũcũ waka wa thibitarĩ, ngĩmera nĩ twaheo referral ĩ ya gũthiĩ Kĩnjabi, na tondũ nĩ twaheo rĩ, niĩ ndĩrenda mũndeithie ngari. Mũcagũre maũndũ nĩ merĩ, ndĩmũtigĩre mwana ũyũ kana mũhe ngari. Ma nĩ makĩhe ngari. Nĩ gũkinya Kĩnjabi rĩ, nĩ gũkinya harĩa reception mwana nĩ kwanjĩrĩria gwĩkwo assessment hau ũguo. Ngĩrwo bill ya OPD rĩ, na ya ward itutukanagio. Ndoririe Ngai rĩu ngwĩka atĩa? Ngĩrwo bill yoka 2700. Mũndũ wa mbere ũrĩa ndandĩkĩire "Please call me" andũmĩire 3000. Ngĩrĩha. Ndarĩha rĩ, nĩguo ndoririo kana mwana ena mbica ya barium swallow kũringana na ũrĩa ndĩramatarĩria, ngĩmera ĩĩ ĩho. Ndagĩtarĩ kũmĩona anjĩrire ũũ thĩna wa mwana, tondũ arĩ na kĩhoiti mũmero harĩa harĩ kĩronda. Rĩu nĩguo nderirwo nĩ egũthiĩ theatre na nĩ ekũhũrwo mbica ya MRI na CT scan ya skull, na mbica ĩrĩa yarutire thĩna nĩ CT scan ya skull. Brains cia Isaac harĩa arwarire kuma rĩrĩa arwarire na 4 years noho itũire itikũraga, no mwĩrĩ nĩ ũkũraga, no brains itikũraga, yeah.